Kageria gwĩciria, ndageria gũ connect story. Waithaka ndarĩ ngui. Handũ ha akaine athire gwetha German Shepherd. Reke ngui cikĩrĩkithanio kũu. German Shepherd rĩ, cirarĩana na mĩtina. Finally rĩ, ndacokire kuona rĩu niĩ ndacoka online. Kuona kana nĩ mũroka. Ndaigua German Shepherd nĩ ndacokirie mũting'o enda. Ndeto cia nginyanĩrio ndirĩ sure. Rĩu na harĩa tũretha tũtirĩ na bata na Waithaka. Tu twendaga kuona atĩrĩ. Mũrĩma Queen ya life. Is she representing us? Tũrĩa twamũtũmire. Oh, yeah. We ũrarĩ hau hakuhĩ kũrathiaga atĩa hihi? No ici nĩ cia nginyanĩrio ithuĩ. Niĩ ndiũĩ ndĩrenda iria mwena cio. Ithuĩ cia Niĩ kwĩrwo. cia Jeremani nĩ ngũkũhe. Nĩ kũritũ ĩ. We, nĩ kũritũ ĩ. Kũu. Acio me kũu marutĩre ngũbia. Icio ndigũkũhe ndwambe ohe ciaku. Germany ti kũhũthũ. Aca. Rĩu ona mwĩ kũu rĩ, nĩ mũra he maũndũ mahanĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ. Mũnene wa the fourth. Nĩ marĩ na mũcamo. No nĩ mwatũhĩngĩca mũno tondũ mwarĩ live. Nĩ tũrenda kũigua ũrĩa aya marauga, no nĩ mũratũkenia mũno na ubara wanyu. Njarĩ ndwa mabala kũrĩa. Chef Gathemba nĩaheanĩte cai wa Waithaka wa Jane rĩrĩa anyitĩirwo kũrĩa bũrũri wa Germany, na wa Muthoni wa Kĩrumba mbara ĩrĩa mararĩ nayo kũrĩa nenda-inĩ na Wanja Nyarari. Gwakĩrĩkana wa Kĩrumba nĩtarakĩhotire mbara ĩyo no gũtirĩ kũrakĩmenyekana wega ũrĩa kũrathire. Na kwĩ arĩa magĩũkĩte comment section ta Tabitha Mwangi nĩacangĩire akauga mafala wenzetu hai welcome back our Mlima Queen. Nake Kama Great Diaries nĩaugĩte karibu tukufe na stress Mlima Queen na Gathemba kesho mnipeleke hosi. Nake Unique Kimama nĩacangĩire akauga watu wa D tukae wapi tulimiss Dufia.